Mĩahũ ya Akenya kũhobanĩrio mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ makĩenda mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩyonekanire kũhutia Akenya na njĩra nene. Akenya kuma ituri citiganĩte magĩthema gũkinya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ cia Outer Ring, Waiyaki na Mombasa Road nĩ ithire na mbere no namba nini ya ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ciuma wĩra-inĩ, mahinda kwa mahinda cikĩrutũrũrwo nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabithaa a ũgitĩri na arũrũngani. Barabara ya Thika Super Highway nĩyo ĩhutirio na njĩra nene gatagatĩ ga Kahawa Sukari na Gĩthũrai gĩa 45, ndũgamano ĩgĩtumũka gatagatĩ ka ene biacara na ekũĩrwo a ũici. Rĩrĩa maandamano mambĩrĩirie, wĩra ũrũgamire ka! Na handũ haha ũngĩrora kuma harĩa rũgongo nginya kũrĩa kĩanda, hena andũ aingĩ mũno mandĩkĩte andũ akũrũ, Gen Z onao marĩ o gũkũ, no rĩu mawĩra mau nĩ marũgamire. Methaĩte na mĩũthĩ onjoria na ene biacara Gĩthũrai gĩa 45 moigĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩhete kanya ekũĩrwo a ũici kũnyamaria na ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgitĩra biacara ciao. Rĩu gũkũ twĩ Jua Kali sector nĩ ithuĩ tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgio nĩ maũndũ ta maya ma thirikari tondũ ithuĩ twĩ kando na thirikari ithuĩ maratũkũria maũndũ tũtoĩ. Gen Z nĩ andũ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu macokete makarora makarehe mĩkora gũkũ tondũ nĩ mĩkora ĩrarehwo nĩkĩo tũrangĩrĩte gũkũ tũrangĩre indo citũ tondũ twaga kũrangĩra nĩ maroka magatua ũtukũ. Rĩu bũrũri ũgĩthiĩ ũndũ ũngĩkũra kwaria ma ona ũngĩrora bara korwo nĩ matuka mothe nĩ mahinge ta rĩu twarie ũhoro wa ma Gĩthũrai-inĩ taũni ya kũ make economy no ũmũthĩ kana ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩrũrũngano economy ya Gĩthũrai ĩrũgamĩte ka. Manyitanĩire na maabitha a ũgitĩri, aikari na onjoria mwena ũyũ monekanire mahinda kwa mahinda makĩng'ethanĩra na ekũĩrwo aya a ũici. Maandamano nĩ makuma thaa cigana? Nĩ makuma mũthenya nginya thaa thinacara. Na rĩu maroka nginya thaa ĩmwe ya ũtukũ, gũkũ kũratuagwo thaa inya thaa ithano na nĩ indo cia andũ iranangwo. Rĩu thirikari no tũmĩrie ĩkorwo ĩ makini mũno. Ĩkorwo ĩ makini mũno maũndũ-inĩ mao tondũ onao nĩ magwĩte kĩgeranio. Tiga ũkui thukuru nyingĩ nĩ cihingirwo arutani magĩtigĩra ngahĩha. Rĩrĩa itũra rĩa Gĩthũrai rĩkoretwo rĩkĩmũrĩkwo nĩ ndũgamano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ũici na ũthũkangia mũnene wa indo na ikuũ. Rora maita maingĩ Gĩthũrai, andũ a Gĩthũrai maimĩraga rĩrĩa mahutio. No ta rĩu nĩ gũkoretwo na ũndũ na gũkaiguĩka na kamũhwa atĩ kũrĩ andũ mararehwo nĩgetha mathũkie Gĩthũrai. Ule jamaa nimepata ameshika mawe akaniambia, eh, jamaa piga honi ama uumie. Kama singepiga honi majamaa, hata kama tunapigia tunapigania nchi majamaa, tunaipigania the wrong way eh? Si tunapigana wenyewe kwa wenyewe, hadi huwezi jua nani mbaya nani mzuri. Nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndũgamano ĩno no ĩgũthiaga na mbere mbirarũ cikĩnyitanĩra na maabithaa a borithi kũgeria kũhorohia morũrũ ma arũrũngani oro ũndũ ũmwe na gũtheria barabara. Nĩ ndũgamano ya onjoria oro ũndũ ũmwe na ekinaĩ arĩa marakorwo magĩbora biacara ciene, ene biacara makiuga matigwĩtĩkĩra ũici ũyũ ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.